Toka gatheti-inĩ njĩtĩkĩria ngeithia rĩrĩ na nĩ ndĩrendaga namba yake mũno nĩ akawega MC Kĩomboyo. MC Kĩomboyo ngĩmũgeithagia arenda gũtũma pole ciake kũrĩ family ya engineer Shenge nĩ gũtigwo nĩ mami wao nĩ akũrĩa Kĩarũtara. Thengiũ mũno MC Kĩomboyo, ndĩrarĩ na bata na ndariga ngũruta namba yaku kũ nĩ ngũkwarĩria tondũ hena ũndũ ndĩrenda twĩke nawe. Kamau he nyamũ ĩrokire mũtambo ũrokire retwo ChatGPT na nĩ AI nĩrateithia andũ mũno. Ta rĩu ũraigua mũndũ akiuga ta rĩu mũndũ anyitwo na tũmahĩtia nginya mũciĩ rĩ akera ChatGPT atĩrĩrĩ ndũkĩnyandĩkire kaũndũ kega na gĩthũngũ gakwĩra mama sorry tondũ ndathire na Nyuki Friday ndioire thimũ Saturday rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũcoka nĩ Sunday hwaĩ-inĩ ndĩracoka ngũthiĩ kuuga atĩa ĩgakwĩra hena niũ haya he ũngĩ ndĩronire akĩandĩka akaiga atĩrĩ ta njĩra kaũndũ ingĩra Kamau arakare piũ na gĩthũngũ kĩega and I suspect mũndũ ũmwe haha ũrandũmĩra message icio araruta kwa ChatGPT tondũ mwandĩkĩre ũrandĩka naguo rĩ tiguo andĩka ti gĩthũngũ gĩake kĩu ti gĩake kinya kĩna kĩrĩa kinya kĩna punctuation marks nginya tu full stop wega yani kila kĩndũ wega no ti kwaria raria ũru acha no gĩthũngũ kĩu ti gĩake tikia mũndũ ũcio tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratĩra ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Dr. Swarap Mishra, mũmbunge wa tene wa Keses, mũndũ ũtoĩ Keses ĩrĩ kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu. Nĩwe mwambĩrĩria na mwene thibitarĩ wĩtagwo Medihill. Nĩ thibitarĩ kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ kwari hĩndĩ rũgano rwaimĩte gwatuĩka atĩrĩrĩ andũ nĩ mendeirio ciĩga cia mwĩrĩ makĩria akuma bũrũri wa Israel na nĩ Azerbaijan kana Kazakhstan nĩ na kũu mabũrũri macio. Haya mendeirio rĩ gũgĩtuĩka gwĩkwo Aden Duale agĩathana gwĩkwo ũthuthuria. Ũthuthuria ũcio nĩ ũrarutirwo mũthenya wa ira. Hiũka nginya karatathi namba 10 tondũ nĩho ũthuthuria ũcio wekĩrĩtwo. Timu ĩrĩa yathondekirwo nĩ Minister Duale ya andũ 18 ĩroire ihinda rĩa mĩeri 3 na nĩ rakorire wũira Njoroge ũtahana wũira damning verdict. Ũndũ wĩira wĩtamanĩtie nja ndũngĩ nĩkwĩragwo ũtendero rĩnja ndũrĩ mwĩthemere. Rĩrĩ rĩtirahithĩkanĩte ũguo. Thibitarĩ wa Medihill kumbe ũkoretwo thibitarĩ wa kũhũthĩra maratathi gũbũnji maratathi rekondi cia rwaru andũ makĩromwo kũrĩha mbeca cash gũtirĩ kũrĩha na bengi kana na thimũ na kũhũthĩra andũ arĩa matarĩ hinya na njĩra ĩtarĩ njega kũmaruta higo ikenderio itonga. Higo icio Njoroge wa Gĩthĩnji irutĩtwo andũ kuma kanini mũno ka mĩaka 8 nginya ũrĩa mũkũrũ mũno wa mĩaka 80. Riboti ĩyo nĩ rauga atĩrĩrĩ andũ 150 nginya andũ 170 arĩa marutĩtwo higo nĩ andũ a mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ. Ciarutwo rĩ higo ici ciratwarĩrwo itonga imwe cirĩ kũrĩa bũrũri wa Azerbaijan na angĩ marĩ kũrĩa bũrũri wa Israel. Nĩguo kĩndũ gĩkĩ kĩratangĩtaga vulnerable males for organ harvesting. Tarũ mwanake ao kakahenio akerwo higo yaku no tũkũnengere mbia cigana ona. Na tondũ rĩngĩ mwanake ũcio ndarĩ na tonga nĩ mũthĩni kana na ũkĩa nĩ mũgĩte rĩ agetĩkĩra akarutwo higo. Ta rĩu rĩ mũtugo ũyũ mũru ũrutĩtwo mwaka wa 2018 nginya 2025 ĩyo nĩ mĩaka 7 higo 476 nĩ irutĩtwo. Higo 476 nĩ irutĩtwo na atĩ irendagio atĩa higo ĩmwe makĩria ma ciringi milioni 1 nginya milioni 4. Kenyans were charged 2 million, Africans charged 3.2 million, and patients from outside Africa faced bills of 4.4 million. Gwema. Harĩ andũ acio rĩ arwaru 347 marĩhire kũhetũkĩra cash. Aingĩ ao nĩ agũkũ Kenya, foreigners nĩ anini mũno. Andũ 77 no tu marutirwo higo na makĩrĩha kũhetũkĩra private insurance. Kũrĩa Israel rĩ arũme 50 na atumia 8 nĩo maheirwo ndawa ĩyo. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ĩrarĩ nĩ thibitarĩ ya kũgetha higo, kũgetha ciĩga cia andũ. Na nĩ tũgũkora ndeto icio makĩria twathi ngathĩti ya The Standard. Ndakĩmaka Kamau. Ngathĩti ya Standard nĩtarĩirie wega makĩria. Haya. Tũthi page 4. Page 4 nĩ page 4 ĩratwĩra gĩthomo nĩ kĩrarema. Nĩtũkoretwo tũkĩhenania atĩ no tũhote kũhe ciana citũ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi no nĩ maheni tũkoretwo tũgĩka. Ta rĩu ndeto ici ciaumĩra tondũ arimũ nĩ maratindĩka thirikari mũno ĩmanengere thirĩ naguo wa ciringi bilioni 18.
Riu waziri wa mbeca ugwitwo John Mbadi na waziri wa githomo Julius Ogamba muthenya wira marari mbere ya kamiti ya bunge ikonie githomo marero atiriri Mbadi tatwire atiriri Mbadi twire mana ni tugwika riu nginya mathabu twina mbeca cia kuriha cukuru tigo guo mbeca iria taru githomo ikokehetwo gitare na marihire ni ciringi bilioni 54 54 billion ugaira arutu ari othe mena megoko bururi-ini ri mbeca iria makugairwo ni nini gukira ngiri 22 iria ciagirire gukorwo ikiheo murutwo makinya hau maretirie gakiureta marauga ni karehwo mbeca icio ni igayanwo kuronekanire atiriri murutwo ahetwo mbeca nyingi ni 16,000 na 900 nicio tingigana arimu marenda 22 one riu cingi ciguru kendo ta 6,000 ri igucoka ciume na ku Njoroge omane ati haha hena kwigogota niturenda kuhe ciana citũ gĩthomo kũringana na thirikari no tũtirĩ na ũhoti. Gĩthomo gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩ President Moi wa Kibaki akiuga ciana ciothe kuma 1 nginya 8 mathome matekũrĩha. Uhuru wa Kenyatta president yaingĩra-rĩ nake akiuga ciana ciothe ciathiĩ secondary-rĩ mathome matekũrĩha. Rĩu nĩ kĩremire mbeca nĩ iraga. Atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrĩhaga mwarimũ kĩanjũria kĩũria mabuku wagũra-rĩ nĩ njũkũrĩ na maũndũ mangĩ ta makwandĩka mabuku makwandĩka na kĩnakĩ mabuku ma gũthoma-rĩ textbook-rĩ nĩto ihũthĩrwo tiga tũcenjagia mabuku o mwaka-rĩ nĩto mahũthĩrwo nĩ ciana iria ciingĩra cirorwo mabuku marorwo wega kuma grade 1 tũgũre just once magathiũrũrũkanaga ũhoro wa kũgũrithagia ciana mabuku merũ makĩingĩra form 1-rĩ nĩ make. Taru ifuku twathomire gafuku ga githungu getagwo Read With Us kafuku kwa gathomire na my sister Muthoni gathoma na my sister gathoma na my sister Wanjiru nginya nie ngigakora kafuku kwa twathomire nako hakuhi thuothe gwitũ mĩaka 20 ngũkũragia atĩrĩrĩ tare twaciuma atĩrĩrĩ mwana ingira grade 1-rĩ mabuku marĩa agũrĩrwo grade 1 thirikari ya mbegũre mabuku makuma grade 1 nginya grade icio ciothe just once yagũra-rĩ aya mathi form 1-rĩ nĩ matiage matiga mabuku marĩa marĩ namo makorera mararĩ form 2 to matigũthi namo 3 haya rĩu mwarimũ arauga atĩrĩrĩ kwĩtũkĩra kĩama kĩao gĩa Kesha arauga thukuru cia public cia secondary na muno iria ciana ithomaga ikĩinũkaga thukuru icio irorete kũhingwo tondu wa mbeca gucererwo. Mwarimu arauga ni aracerithĩrio mbeca muno nginya karigwo nĩ atĩa mbeca ithiĩte kũ cia thirikari Njoroge tondu nĩ ikĩoyagwo. Minister wa kĩgĩna John Mbadi arauga bũrũri nĩ mũhatĩke muno nĩ kũrĩha mathirĩ he mathirĩ tũrĩhaga nĩ mũĩ ũguo barabara ici muonaga ciakirwo na thirĩ koguo thirĩ ũcio nĩ ũrarĩhwo. Rĩu ngwĩciria nĩ tondu wakorwo nĩ mararĩha thirĩ-rĩ cia gĩthomo ikanyiha nĩguo no nĩ aroririe Mbadi nĩ aroririe ambunge meke ũguo metĩkĩre kũruta mbeca imwe ciao cia CDF citwarwo gĩthomo megwĩtĩkĩra kĩu nĩ kĩũria kĩega. Mbeca ici mũmbunge aneagwo milioni 100 cia CDF-rĩ gĩcunjĩ kĩnene etĩkĩre gĩthiĩ cukuru thukuru enda ciringi bilioni 5 nigetha yambenyithie nie kiria gap eraga kindu 5 billion. No ndina mũmbunge wa Kibra Peter Orero aroririe kĩũria kĩega mwarimu wa Upper Hill ndimuririkana muno aroririe kĩũria kĩega muno where is the money going why won't the Ministry of Education tell schools to budget for 17,000 instead of misleading them with the 22,000. Ino mbeca iria itumagwo cikinyaga cia ngiri 17 22 no ici 17 ri mutikiria thukuru ciĩbange na ngiri 17 ti wĩbanga o mũrutwo abangĩrwo ngiri 17 mutige kũmera atĩ mũratũma 22 mumere o kuma kĩambĩrĩria rĩ turatũma ngiri 17 koguo mũbangĩre ngiri 17. Capitation ĩno ya mũrutwo rĩ ikoragwo ĩgĩtakĩte kama ũtareke tũrie no twĩrirwo tondu rĩrĩ ndamini capitation ni mũrutwo nĩ atũmĩrwo ngiri 17 na mũrutwo tu mbeca cia mũrutwo rĩ nĩtuge kĩrathi kĩna nĩtuge thukuru na arutwo igana kirathi kana thukuru yothe ta cukuru primary kana secondary tuge ciana 500 tondu ici 17 cia secondary cia primary ngiri 17 ri ciana magana tiri thukuru ya ciana 500 thukuru ciana nginya ngiri na kĩndũ kana ngiri igĩrĩ ngoyaga average nituge ngiri ciana ngiri high school aratiga nĩ ũndũ matana ngiri form 1 tarĩu amangu kĩgua thukuru ina ciana makĩria ngiri 4 haya okay tukioe ngiri ĩmwe kaira tũreheirwo njahĩko this is 17 million haya ucoke tare mũciari nĩ arihaga boarding fee
ko Greece milioni 17 kana ici mbeca ici mago Greece 17 cire ciko cia kuri hake mafuku tareka twiro ni mwarimu mwarimu tatwire mbeca ici mutumagirwo capitation ire muno muhuthiraga na ki ndago ni boarding school ire muciari no ori garamikaga riri mbeca cia boarding etiguo no ori haga uniform no ori haga iyo na no ori haga gwa gukoma tane tuthie na baithano igwe githomo kia university ri ona kio ni kirarema tondu kuratuika mutaratara uyu warehirwo wa guthomithia ciana cia university ri na ndameta ciana na gitio ri ni muhaguku it's faulty uthuthuria ucio rekirwo ni Nancy Gathungu muthurimi wa mathabu ma thirikari kumbe matinyitithanitie mutambo ucio no uyu witagwo Kenya Universities and Colleges Central Placement Services KUPS yagirwo inyitane nigetha riri mwana hote kurumirirwo hakona link gatagati ga KUPS na model ria ya githomo nigetha hote kumenya no wane tari kuraneo ciana mbeca cio ona atetitwo ni aheirwo mbeca nona ugakora nduititwo university no ni wimwikirire mbeca haya kungi ugakora mundu ni aheo mbeca double. Some of the students who have benefited scholarship had failed to report university or had been expelled. Ageno nginya ni maingatirwo no ni mutumire mbeca ona riwe gatoma nginya ndore deserving me thukuru ri mage kogo ni mutambo muhaguku nduratwarana tondu urakora taruka mau ni akirwo mbeca maita meri Njoroge nake ni akirirwo na timwete ungi ni akirwo tunini gukira turi kwenda ona ungi ni ngatirwo thukuru ona ni handu hena mathina maingi muno hatie na link gatagatika muheani mbeca na mwitani wa university ndanyita wanyita cio ni thina munene muno tuthie page 6 page 6 ni hodi kama u murataguo civil servant ni uriku mundu rutaira gwa thirikari murata wa andu ingi muno rutaira gwa thirikari ni marongererwa mushara mishara yao ni kurorwo koguo turonie tarimu marongereirwo kanyamo nao ndari marongera mwarimu makongerera civil servant mwana atari na cia gya guthoma mwana ucio mwarimu nongerera mushara ria guthomithia u those are questions that mwana aremwo ni guthi cukuru anyway SRC ni rarorire horo wa mishara na ni meguikara thi mone mwandu wa thirikari kuongererwo gato tondu kuratwikire ni murainukia mbeca nini muno civil servants mbeca irathie the wariri Njoroge ni kuri kwe watho wokire watho waugire ati no nginyagia winukie mbia cigana that more than dogirego mbia makiria more than a third yes ako rihagwo ciringi 60,000 no nginya winukie 40 dogirego makiria 40 yes riu no ndo akurengarengwo uguo tondu tutwokire twa mushara-ini twa SHA twa SHIF twa NHIF no ire roni ni urakora andu ingi civil servant marainukia the wa 2/3 ya na ni kuri watho riu ni he kurorwo handu hau ungikori hagwo ciringi 1,000 tuge for example 2/3 ya ngiri ni ki 2/3 ya ngiri ni ciringi 600 no nginya winukia 600 ndungiinukia the wa ciringi icio wainukia the wa mbeca icio uri ukwandikite ni arauna watho riu SRC irauga ni gukorwo ikirora yone he iguferegenya atia mishara eno ya ruti awira amu tutigatiga kurengo no nginya turi hage magoti na icinge ciothe page 8 page 3 kurati katriri thirikari ndiracokeria thirikari mathibitari mbeca iria mahuthirite kana ni ndu wa guthondeka andu aria mathondekete riu maraiga riu oka thibitari urenda uke na cash thibitari ya Kenyatta ri thibitari ria nene muno Kenya ri irarutire marua internal memo na gatheti ya Nation ina marua macio ma kuonania uria thibitari ino ikireire mbeca handu ha gwikirira uria ingirigita mundu yani ungithie thibitari ya Kenyatta mbeca nicio na mbemwe tiwe murwaru wambe urihe Njoroge coke thondeko koguo murimu wa mundu tiguo thina wa thibitari ya Kenyatta thibitari ya Kenyatta thina wayo ni mbeca wambe urihe imagine nginya nduikaine we murwaru ko nigetha ucokeru gathondeko na trai Kenyatta tondu Kenyatta ni thibitari ya muingi cia private uria mangienda gwika tutingiuria no thibitari ya muingi twina kiuria tungiuria priority ya thibitari cia muingi wathie woka naki ambe urehe mbia matirenda kumenya ni gukura gutura matirenda kumenya urwarite ku tambe urehe mbeca gai atirire kama ni ndanakwira yani toigire mbeca mbere uguo no gucokera ringi
Bururi thirikari ni yambe yoe ugima wa mwiri very seriously tondu iko kindu kirahatiriria andu aingi ni horo wa bill cia thibitari. Njoroge tuhoe muno tutikarware undu tungitumwo rifaro tondu ugikinya rifaro oguo wakorwo nduri na beca farifari urabokerwo ume ukahitukwo ugatigirirwo ugituragwo ni mwiri wina ruo tondu nduri na beca. Na horo ciorekereirio ni CEO acting uria nyitire witwa William Sigilai. No rekereirie ndi memo yo gatheti iranyitukia memo ndio matigredire gatheti yo ne memo yo. The memo signed by the acting iraiga atiriri memo yo memo ni marata ni maroma kuma na ti wendi wao wa thibitari andikia mohoro mone memo yo. Effective today neira. All patients presenting for admission without valid health insurance membership must be required to pay the admission deposit fee or equivalent surgical package cost before receiving service unless it is an emergency case. Njoroge muthenya wa ira turathomire turona atiriri mubango uyu wa thirikari wa ugima wa mwiri wetagwo SHIF ri uregistrĩtwo ni andu milioni 18 na ngiri cigana 500. Hari andu acio ri andu milioni 3 na ngiri 500 karanja wamekie ho ri ni fomo nio marihaga aria marihaga hende cio the active contributors ni andu ngiri 500 uria kuria andu milioni 4 ri nio marakuwa milioni 55. One haya tukero haha atiriri andu ingi thiini wa bururi wa Kenya ri matiwe medical cover niki na ni marwarire ni okire thibitari do yona ndare guhoro wa medical cover andu mati mara guciria thirikari yotire gutariria atiriri SHA ni kuga atia andu mecirigia SHA ni ugathie thibitari ukaiga ni register SHA ni uguthondekwo. SHA ni ta insurance iria wagirire kwamba ukorwo nayo ni urihaga etiguo. Haya undu ucio ngurarehe thina ni riri na ha thirikari ni kwenda igwe tene ri kono uririkane ri turarengagwo mbeca cia thibitari ciringi 500 nginya ciringi 1000 etiguo. Riu tha ici Njoroge urarengwo kuma ciringi 3000 nginya ciringi 12,000 in a single payment rita rimwe. Ni andu igana mekuhota turarengagwo kimweri tukarengwo mbeca nini utaraiguaga ruo. Andu aingi ni maracura guthini wa bururi uyu tondu andu aingi ni biashara nini andu aingi ni arimi Njoroge tanu maitu atereire kwenja twaru coka igwa ni twahia ni ba ni agurirwo uru atutwara haria wakulima hau ni hangiona mbeca ari he thibitari. Andu aingi ni casual laborers na andu akibarua ni ramakire muno thiete handu ndirakora mundu akinjira ati mari hao 400 ki muthenya ni ciana kugurira irio no ni medical cover kuwa yai no riri tareke nguri kama heki uria woria ni njuke ndi muraru nyambe njiro njarie bia na ndina ruo okay marathi makerwa atiriri without insurance you pay cash. Without insurance you pay cash. Tothie page 12 ndirakwira mama andu mena thina bururi uyu andu mathinikire muno horo wa thibitari ai andu mena ruo wago tuthike page 12 no rikane mwanake wetagwo Kinyagia Ndiang'ui wa Kinyagia uria gwatuikite ndaroneka. Ndiang'ui wa Kinyagia ri yes gwatuikite ndaroneka na nginya munene wa DCI na munene wa borithi makiro mathi makarute wira kana marute kana ma produce kuria Ndiang'ui na makiuga matire nake matue kuria thirikari kiria kuga ndire na Ndiang'ui andu muingi ndwetikagia riu Ndiang'ui ri ni athitwo ni igoti ataririe wariku na arero atiriri cira ti muhotho uguo reciria riu kira kiracokire kumuguthari gikugutha Ndiang'ui muno ri ni kiama kia LSK ikimeka mawakiri ma LSK maragire ni meheria tondu family ya Ndiang'ui ni yahenirie mawakiri ma LSK tathikiriria the LSK which had claimed Kinyagia was abducted by state agents has now applied to withdraw from the case. Kiama mawakiri bururi-ini LSK aria hau kabere moigite ati Kinyagia anyitwo migote ni thirikari riu ni matumite ihoya ria kweherania cira-ini ucio. It says riu LSK
LSK marauga atiriri New information shows ni mahetwo ndeto ciumirite that he went into hiding voluntarily. ati kinyagia ni kwihitha ehithite akiendaga. And this undermines the integrity of the petition. Kuoguo ri LSK twatengeragia thirikari ri ni twaga kiene ni tweherera LSK ni eherera tondu ni mahenirio mwanake ni kwihitha ehithite atiriri yokani ruhe guthia atia tigo guru LSK nginya raiga atiriri ni undu wa ritwa rio ritigathuke ri ni meheria matikwenda kugwa na nimekwenda riri Ndiang'ui acio oke igoti-ini eko kindu gitagwo cross examination ahungwo mahuri. Jaji Chacha Mwita araugire ati na githungu taurire Mauso. You are hereby ordered to file an affidavit explaining where you had vanished to. Ni urerwo wandike ndumiriri niyo twitaga affidavit na affidavit no nginya wihite ikoragwo na kiapo utwire atiriri wathiite ku na wariku wathiite ku because this is a very important matter to the nation. Tondu bururi woya atiriri ni kunyitwo wanyitwo migwate ni thirikari kumbe tiguo kama no arikana twarumirie thirikari nginya rimwe ni agani gucoka kwamba itanamba kwikondo ndeba kwamba gwikatia ni tani ndokite na kibui darumagia na kivoi horo wa Ndiang'ui kwenye twigire nginya thirikari yo kire gifunja gwake na kivoi nege kuwa maindo ciake ciothe kumbe mwanake ni kwihitha haya na rimbe kwenda mapema menye atiriri njoroge anga ni turi amba guthuthuria ndeto tutanaria utanandika ndeto kamboke yuria kiuria waigwa kaundu LSK ni guconoka raconoka LSK ni kiama kia mawakiri guku bururi-ini yanga ni turi iguaga kaundu na matura-ini ukamba gukira ukamba ukeyuria kiuria yes na nikio ngwiraga ni njetagira mohoro mainoro hwaini inoro rihe ohoro no ndikuhe ndeto ni media cingi ngihana muhuhu na mehemehe we hau kianda ni murata guo governor Kimani wa Matangi wa county ya Kiambu. Ni murata wakwa. Ona ni murata wakwa. Ndingekana wa Matangi jawe. Ni murata ni mutongoria mwega. Ru governor Kimani wa Matangi wa kuria Kiambu. Niki ka mutongoria uyu. Ni ahotete kugia na watho wa igoti wa kugiria anyitwo. Tondu andu a EACC ri ni makoretwo magethana na governor. Na ni marenda kumunyita. Ati tondu ena kambuni ithano irakuruhanio na mawira ciarutire riria ari senator wa Kiambu. Mawira ma waki wa farafara ma ciringi milioni 700 riria ari senator ti na governor ti riu maundu ma 2017 ti maundu ma riu njoroge riu jaji araugire wa Matangi tiganwo nake na kahutio no EACC nywe thuthuria no wa Matangi ndakanyi wa Matangi ndakanyitwo kuma riu nginya mweri 18 wa September ugo niguo conservatory orders icio irauga no EACC nera hotire gwikia ihoya ria kuhinga account cia kambuni ithano iria cirakuruhanio na wa Matangi ati wira arutire 2017 riria ari senator wa county ya Kiambu tumaundu twa farafara uguo guthukate farafara riu makamuhingira account ciake no Matangi ni arauga atiriri ni gutungio ratungio bara cia kiuteti ni andu aria matarakenio ni utongoria wake kuria county ya Kiambu na Njoroge ndikane wikira ni rarugamirio tenda ya gwaka Kiambu road kuracio kire apply o ringi kai kurathire atia guciria ira yari kwende ari njega ni mo apply wengo ni kwata gwaka bara yo ri ni hindi kurorio ni mundu rathitire ni ndioi na barabara yo ri kama uri ndiraiguire uru ona tiga kuigwa uru ni je ni gugia ko eventually no he kindu kimwe ndiranotire yota gukorwo na mbeca nyingi nundu wa kindu kiretwo compensation nundu andu me gukoma kirihwo ri tondu barabara no na gwikuriragira kwandu ngionaga ni Kenya hane mekirite mihaka yao no thia barabara kona tuiga twa hoiti no nigethe tikenduo ri ni kwararama kogo ni kugiragira kiria ciandu ni kugiragira migunda ya andu ni mekuiguana tondu riu ri mekuiguana na thirikari ya ngodago gutwara riri tuthie page 18 good page 18 kama uri yes akenya ni gukena marakena nindo akahua ungethie Laikipia gavana irongorite taira Laikipia wakahua kai mucaria itho mwite mbere kana ndimwite mbere gavana ya Joshua Irongo ira uri arutite he kundu gitago Githiga ndikuwi Wairimũ ri aikaraga Githiga Githiga
aikara Muteta Village Githiga Ward Laikipia County. Githiga Ward Laikipia West. Kuri mwaka wa 2023 Wairimu akenjia kurima kahua muthemba wa Batiani na nyambe ngwire atiri nona Githiga na area ya Laikipia andu mamenyete kuhanda mbembe niki kihandagwo kuu muno na kurithia na ngano ndungekoria mundu rageri kuhanda kindu kingi. Riu Wairimu ni ahandire kahua Batiani akimunya mbembe yes. Kihanda kahua ka Batiani 2023 itina 600 ambiriria kugetha kahua kau last year yo ni miaka igana ahandire 2023 direro ni mweri uriko akenjia gutua kahua kau October last year kugaikaria mwaka mugima akajia gugethwo umuthi uyu as we speak for the last 6 months Wairimu hotete kwendia kahua kama kiria mashiringi 500,000 na riu arenda kuongerera kahua gake itina iria cikinye 3,000 itina 600 ri ciramuhe 500,000 cioka itina 3,000 ikumuhe bia cigana ika mathabu mana ihenya ni urari cukuru icio ni milioni 3 3 million entaruka multiply by 6 ari thukumaga o mieri 6 milioni 3 na namenya uri ekaga akonyoraga kahua gake yes. niko gitagwo pulp akakaumithia akendia the beans right here at home with a kilo fetching between 400 and 500 gatuthie gwa Kimani ikaraga itura ria Tandare Kimani Tandare ena itina 850 ahandite o eka ri na ahandite thini wa 1.25 eka Tiwamwe Njoroge aneka nera muheaga ciringi 30 ahanda mbembe ungihanda mbembe ikemwe kuria mwena wa Tandare kuria Laikipia ri uguthukuma 30 mwaka o muthi uyu Kimani arathukuma ciringi 260 kuma mugunda-ini ucio thutha wake kuheria mbembe icio arahanda kahua nige gucoka kama mwaka uyu aratanya 300 ma twendi ni Laikipia tiguothe ndari horo wa Laikipia kwa governor Irungu tondu governor Irungu athiate akimaheaga minguru iria miega ya kahua turi hamwe niguo Kimani niwe secretary wa Ngarua Coffee Farmers Cooperative Society. The society does not operate a factory. Instead, individual farmers pulp their berries. Kuni gwita gukonyora kwanyu gutiare kahua acha tutire kahua ni gukonyora ni kuruta gikoni kiare dike iguru na marahuthira portable machines ena to machine twa turakuo mundu ngethi nako mari kyo iko they aggregate the produce magacokaniriria one and sell it to KPCU andu ni matongire Laikipia wa Githinji Njoroge etha mugunda Laikipia nikira kiama kia ring tene ring miaka 1970s ring afafa emergency ring kahua Kenya niyo yatongoretie no koria wa kahua Africa na nginya hakuhi thi ngima umuthi uyu tuya namba 20 na turugitwo ni mabururi ta nginya Ethiopia Uganda na Tanzania nginya Cote d'Ivoire riu nituko mahituka ni undu wa governor Irungu governor araheanire minguru wa 20,000 seedlings kuma kwa new KPCU kahua karakurio kuthini wa Laikipia Socian ni ndikunda kuona wega pio niko ko Socian no na mieneo ya Laikipia haya Githiga ni Githiga no na njira ya wagereire kinambari ni ukaona njira ya guthii ni guthio njira ya guthii Marumanet kwa Waigwa kwa Rabani Waigwa Nyawira Igwa Miti kuni ukirigwo kwa chume zamani mama yao Olmorani ona na kuno mieneo na Gofeti Gofeti no damiona na icio ni wadi atiriri the allure of coffee farming in the country has become so strong that foreign investors are lining up to capitalize on the opportunity. Ona kwe ginya andu anaja ni maroka foreigners ya thungu na kwe muthungu letwa David Cullen ena itina makiria wa ngirija cia Batiani kuria kuretwo Lonyiek haiya uko kwagirire ni guguthio guku umenya wa mbere kahua ndunguka kurithia ng'ombe bebe andu ni marahandaga ng'ombe bebe mahanda bebe ri andu ara marithagia kuu maoka kurithia bebe gwaku ng'ombe gwaku thirikari irenda ku recruit 200,000 new farmers icoke imaheage o mwaka minguru milioni 20 Edia kwira mugunda Laikipia Njoroge wenda mbia edia kwira ni kuria kinamba wenda gutura mbeca riu
rĩma kahũa rĩkipia akĩrĩ biacara njega na andũ maraheo kĩrĩa nĩ thirikari mĩtĩ mĩtĩ haya coffee nurseries should be established across the county hau akĩrĩ ũhoro mwega biũ tambatĩkĩrĩe aca bado coka page rĩrĩ nĩ page 2 he ibuku rĩrarugũrio ũmũthĩ rĩretwo Wings of Ambition rĩ nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Ekirapa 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 is a pioneer public servant waciarĩtwo 1935. He's a businessman na nĩ arĩtuĩka mũmbunge wa rĩrĩ Amagoro constituency na nĩ arakorwo assistant minister thirikari-inĩ ya Moi. Rĩu he ibuku arandĩkire kana rĩandĩkĩtwo rĩgũkorwo rĩkĩrugũrio ũmũthĩ gũkũ Nairobi. No ibuku rĩrĩ reke ngwĩre rĩrumĩtie president wa tene Jomo Kenyatta mũno. Rĩrauga atĩ ũhoro wake rĩuga atĩrĩrĩ, Kenyatta held the trump card on land matter. Jomo Kenyatta rĩ, he helped himself to huge tracts of land aside from inviting his allies to the land sharing party. Mũthee Jomo na arohurũka ũhoro rĩ, arumĩtio hakora tuĩka atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũgũnda ũngĩagairwo Kiambu. There is nobody who got land in Kiambu without Kenyatta's approval. Mahanyika? Ati Kenyatta niwe wamenyaga nũ kũgairwo mũgũnda Kiambu na ambire kuoya nginya arata ake. Tondũ gwathire atĩrĩrĩ mũthũngũ oka Njoroge rĩ, andũ mambire gũtwarwo icagi-inĩ na angĩ magĩtwarwo detention. Etiguo twagĩa wĩyathi rĩ, andũ makĩanjia gwĩcoka makĩanjia kuma icagi-inĩ na detention magĩkora mĩgũnda yao nĩ yoirwo. Nĩcio iguaga cigĩtwo historical injustices. Rĩu nĩgetha ũheo mũgũnda rĩ Kiambu rĩ, na haha ngũcia nĩho andũ aingĩ magĩire mĩgũnda rĩ, arĩa mena mĩgũnda mĩnene kwaga ndauga kwaga arĩa kĩrĩa gatũmĩra andũ angĩ mage mĩgũnda. Mĩgũnda yaheanagwo na kĩmenyano Kiambu. Ndĩraigua he helped himself we akĩamba akĩhe mĩgũnda mĩingĩ Kenyatta, agĩcoka akĩ-invite his allies aruna ake akĩũteti to the land sharing party. Iruga-inĩ rĩa kũgayana mĩgũnda. Nginya wera gwatirĩrĩ we kwenda hawerora angalia hapa ukiona mali machoka imefika chukua hiyo. Ekirapa rĩ angĩatwarire Mũthee Kenyatta marũa ma kũgaya mũgũnda rĩ, eragwo atĩrĩrĩ no nginya tũgaya ũmũthĩ. Aca takĩambe ũthiĩ. Kumbe atĩ nĩgetha Mũthee rĩ ambe arore nĩ acio maragaĩrwo mũgũnda Kiambu kana mena hakiri kana matirĩ. Nĩ ngathĩti nĩ ngathĩti ĩroiga wambe ũthũrimwo kana wĩna akwa woneka kĩrĩa ibuku rĩrĩ kũgũrwo mũno. Rĩrĩ kũgũrwo. Ona niĩ ndĩretereire riume. Rĩretwo atĩa? Wings of Ambition. Atĩ Mũthee Kenyatta ndakomaga State House. Aiga kwĩna ngoma. Atĩ he ciũra ciagambaga kũu. Acirage nĩ maghosti. Te kũu ndangĩakomire. Aumaga Gatũndũ wa mũthenya. Arĩ guoya mũno wa his fear of ghosts. Nĩ makoma. Aigua ciũra icio akauga nĩ ngoma atĩ nĩ athũngũ arĩa makuire. Maragamba kũu marang'orota kũu. Aiya we tareke riume tũrĩthome. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩgũcario mũno na rĩrekwo serialization ũmũthĩ na rũciũ, na rĩu twageri kuonio nĩ party ĩrĩkũ imwe igũkorwo ho atĩ ti mũndũ wagire mũgũnda Kiambu Kenyatta atoĩ. Arabu arĩ na story ũrĩa General Baimungi oragirwo. Baimungi arĩ wa kũrĩa Mĩrũ. General Baimungi Mau fighter oragirwo nĩ thirikari. General Baimungi Kamau Kenya kwĩ maũndũ maingĩ mũno rĩmwe nganyona kabaka gũtia kũmahumbũria i nĩkĩ ti bata kũhumbĩra maũndũ no ũhumbĩre kĩrĩa na mũrĩngĩti ndũngĩhumbĩra kĩhoto kana thagiri na mũrĩngĩti ndũngĩhumbũra reke ndeto ciario tũmenye ũrĩa gwathire tondũ rĩrĩ mathĩna mamwe maumĩte na kũu ũguo hĩndĩ ya wĩyathi na kũu ũguo ke twarie Njoroge tũgĩtũra tũhumbĩrĩte ndeto nĩkĩ itiario andũ maiguane o rĩmwe mũndũ nĩ athiĩ agũre ngathĩti kana agũre ibuku rĩu rĩkũrugũrio ũmũthĩ rĩetwo Wings of Ambition. Na tũkĩaria ũhoro wa mĩgũnda ya Kiambu rĩ ti tũkuĩte tumũkorwo natuo twaria ũhoro wa mĩgũnda mĩnene tũraeria ũhoro wa ng'ũndũ mamagana na ngiri ĩka ndwaheagwo ũguo ũngĩ ũngĩambire ũrorwo ũhana tarie kana wĩna mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ hakiri gũthimwo atĩa ndiũĩ ũrĩa ciathimagwo itingĩkĩgĩra ũratiri igũrũ
ngathĩti ĩroiga ũhoro wa kwanyu Kiambu ũrĩa andũ magĩire mĩgũnda. Nĩtũracokeria na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Now sifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Market Naivas Building, third floor, office number 27. Bahari Homes to sawa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. O muthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa bamĩrĩ maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma bamĩrĩ weuma nyũmba yakwa Anupama o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Njoroge njĩtĩkĩria tondũ hena mathaa thome message igĩrĩ tu. Mike kuma Kibo nĩ aratũrũnga rauga you are not supposed to take home less than 1/3 of your pay ti 2/3 ũrĩa tũkugĩte nĩ 1/3. Okay. Thank you mũno Mike kuma Kibo nĩ gũtũrũnga. Ĩyo ĩngĩ nayo rĩ nĩ mũndũ wa tũtũmĩra harĩa tũkugĩte ha mbeca ici ũrĩa icigayagwo andĩka hau 22 na 244 iria thirikari ifati gũtũmĩra ciana. Teaching, learning materials and exams nĩ 4 na 144. Haya, maintenance and improvement maintain ke shukuru. Maintenance and improvement o mwana nĩ ciringi 5,000. Haya, mbeca icio ingĩretwo rĩrĩ other voteheads PE EWC LT and T admin costs 9,000 na 400. Ati PE ni riamnya ni physical education. Hena ngiretwo EWC dio nĩ ndũ. EWC ni water and closet na gani yake electricity water na kĩguo na LT and T admin costs 9,000 na 400 no andĩka. Activity fee 1,500.
activity to yo PE mathako medical pia kakebia cigana PE happy hoka ngiri kenda na magana mana nĩ ciatukanio nĩ cio nyingĩ biũ. Hena ingĩ ciretwo medical and insurance ngiri igĩrĩ na hena ingĩ iretwo simase ciothe igoka magana merĩ. Mbeca icio ciothe iroka ngiri 22 na magana merĩ ma 44. Yes, icio nĩcio igĩtũmagwo cukuru. Ĩno nĩ kũringana na rĩrĩ mwaka wa 2022 fee structure for day schools. Thank you Maish no adumira. Yes bro. Okay. Tondũ teaching materials rĩ arimũ nĩ mahũthagĩra macoka EWC electricity water and conservancy yoka ngiri kenda cioka ngiri kenda na magana mana kũrĩha thitima kũrĩha maĩ o mwana na tũrari ũhoro wa mwaka mũgima ndiye kuga ũndũ hau ngiri 22 nĩ mwaka kana nĩ part time igucia nĩ per year nĩ mwaka ta confirm yacia nĩ mwaka Njoroge no menya tarũ thukuru ina ciana rĩrĩ thukuru ina ciana ngiri ĩmwe kana ngiri igĩrĩ rĩ na noguo mbia iraingĩha nĩ mwaka rĩu cingĩrema rĩrĩ agĩkorwo thukuru ina arutwo anini tondũ thirikari citũmaga 50 nĩ no cikorwo ciĩ nini agĩkorwo arutwo nĩ anini ti aingĩ ĩtũmaga 50 30 20 in percentage nĩ cia mwaka mũgima. Okay. Ĩkamba ĩgatũma nuthu gacoka ĩgatũma 30% ĩkarĩgia na kĩbaũ. Okay, fair enough. Tũgĩthiĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ dirty organ trade tũgũciarĩtie wega ngathĩti ya Daily Nation ciĩgiĩ mũthuri ũretwo Dr. Mishra. Dr. Mishra arĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtwo Keses na nĩwe mwambĩrĩria na mwene thibitarĩ ĩtagwo Medhill. Thibitarĩ ĩrĩa ĩratuĩkĩte rĩrĩ gĩthĩnjĩro na kũratuĩka atĩrĩrĩ ũthuthuria wambire gwĩkwo na ndawonire nginya nyũmba-inĩ cia mohoro cia nja wa bũrũri gwĩtuĩka atĩ anake anini akuma mwena wa Rift Valley nĩ maroka makahenererio agathiĩ akarutwo higo na ndamenye na higo ekendio kaheo tũbeca tũnini higo ĩyo kwendio rũraya milioni 4,400 na rũraya ndirauga Europe rũraya nĩ nja wa Kenya. Mũndũ ũyũ athire kwa India nĩ mũhĩndĩ ũyũ akĩgĩra marĩgĩtarĩ nginya matakinyanĩirie ikĩro nĩ arokete kũmahe wĩra na andũ 300 na tukĩrwo nĩ ataaramu edika nĩ tuonaga mũthũngũ ũkona tarĩ mũũgĩ mũno ĩto nĩ mwerũ gĩkonde kĩerũ ũkona mũhĩndĩ ũgeciria nĩ expert kumbe nĩ mũhĩndĩ mũici nĩ akĩrĩa hĩndĩ ici ndaigua over 300 Indian expatriates employed many lacked practicing licenses. Ndio no athi kũrĩa Mumbai ta he tauni ĩngĩ yo hĩndĩ kwĩ Mumbai Calcutta Mumbai Delhi Gujarat Hyderabad athi kuwa rogote cukura wa kũu aurehe gũkũ atĩ nĩ ma expert mathĩnjage andũ kũu thibitarĩ ĩyo na nĩ cukura rogota kwao cukura wo hĩndĩ ũyũre gũkũ rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ ta imagine andũ 476 nĩ mathĩnjirwo higo gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2018 nginya 2025 no ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kaĩ andũ acio marakĩrwaragĩrwo Eldoret 81% ya cases icio cia thibitarĩ no ya Medhill ĩrĩa Eldoret rĩ nĩ kwa andũ acio othe mathĩnjagĩrwo mũndũ nĩ atura mbeca nĩ atura mbia no na mũndũ wa gũkũ Kenya na kũratuĩka gũthĩnjwo ngoro gũthĩnjwo higo rĩ nĩ ciringi milioni 4 mũndũ wa bũrũri wa nanja na mũndũ wa Kenya nĩ milioni 1 higo ĩyo ĩrarutagwo ĩgatwarwo kũ Todi page 4. Page 4, simama hapo. Ndio niko nimesimama hapo kama huu. Higo icio nĩ gũkũ Kenya. Kũngĩ gũtoĩkaine Israeli, Uganda, Somali, Burundi, Ethiopia, Congo, Germany, America. Haya, nginya America. Tanzania, Azerbaijan, Netherlands, India, Switzerland na South Sudan. Imagine. Nĩkuo higo iratwaragwo. Rĩu nĩ ũthuthuria ũrekirwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgĩte gwĩka ũthuthuria nĩ ũndũ wa cira ũcio no arikana ũhoro ũcio ũkĩrutwo nĩ andĩki a mohoro rĩu ũthuthuria wekwo kũronekire ũyũ nĩ ena cira wa gũcokia na nĩ agire gũthuthurio na thirikari ĩrenda atĩrĩrĩ athitangwo na mahĩtia ma wĩkinaĩ. Ĩyo nĩ athitwo. His criminal liable nĩguo kũratuĩka. Tũthiĩ page 6 Mr. Njoroge. Mr. Kamau goyo kararia nĩkĩ? Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũmbunge wa Kĩharũ rĩ okĩte na kĩbũi
ararumie no thirikari ngoratuika atiriri maundu maria thirikari reko muthi uyu ri nita guthakira thakana mbeca citu no tonga wa bururi meaning ni tugakorwo tukiriha goro muno kana ni maundu tugakorwo tukiriha na miaka mingi na mbeca nyingi nita guthaka mari na rucio rwitu kiharo giki turakirwo kia Talanta Stadium ri kiari ki cost shilingi 44 billion no muico muico ri kihota gututigira thire wa makiria ma shilingi bilioni 100 Nyoro araiga kihota gutukinyiria thire wa bilioni 100 he tubeca turoyo twa maguta turendo shilingi bilioni 175 he mbeca ciari inengerwo andu a intelligence shilingi bilioni 50 na andu acio Nyoro arauga atiriri maraheo mbeca icio na matirahota kuona mbere tutanatharikirwo na maandamano matano kama uthukangia wa indo kuna shilingi bilioni 200 cia internal security na iria cingikwo ati no cithukia thirikari igiririe violences no nyende mucimu ndindi oke haha we mwenyewe ataririe na Gikuyu tonani na Githungu ndiranyita mucimu wa itekira na gitio kinene oke gukorwo cine utariri maundu maya oroiga ututariri wega tunyite na ruthiomi rwa maitu tumenye ni atia mweshu roiga niwe ndende afatithĩtie atia Samson Samson Dede Nyoro Bible iri kana Samson nake ari mundu wari hinya muingi muno Samson na hinya ucio wake wothe ukinino ni muhiki wetagwo Delila tondu ari thiri ya Samson ya hinya wake wari njuire-ini Delila akimenya uguo ni kuga mutumia no akuhingica mundu rume niguo etiguo Njoroge ka hinya uria hari urathimeirwo kiria mutumia thinaho uguo mutumia ni wa gwithemwo ona utakire mundu rume we hinya he mutumia aya utire ndukaheni ni mundu niguo no urire ta Juthufu ni kurorire Juthufu agari kuhenia ni mundu etagwo Potifari mutumia wa Potifari ni kurorire ona uyu wakwa gutuika muthamaki wetagwo David ri Daudi ri githe ndari haria njage otariwa mutumia wa Uria agithie gwithamba David akiona ekire atia David yongejera karugano kau karaturuta atia ri ngikwira mundu rume akire mukambafu riu David akiona mutumia wa Uria hari agithamba akiruthiriria Daudi akiuga ndeherwo akirwo uyu ri ni mutumia wa mujeci hindi arikirie kwagana ndoritie mbere ariki uhoro akiuga atiriri mujeci ucio atwarwo bahara agitwarwo front line etiguo kana tiguo agithia no he kaundu Uria ritwe kena ndiko kagweta ha TV-ini akirega eritwo ni muthamaki ona ni eritwo atige guthie bara-ini akiuga wenda ati no nginya akaruire bururi riu uri agikimwira anona hare maandamano ti maandamano hare bare coceire atwarwo hau akiuragwo nigetha David we mutumia wake niwe waciarire Solomon ni Suleiman na he kana aciarite gagikua Suleiman ri aciarwo ni mwana wa Uria mutumia ucio atagwo tendetagwo Uria Bathsheba ari mutumia wa Uria na Solomon acoka tuika muthamaki muge muno na twiragwo atiriri Jesu aciarirwo kuma maguru mago ma David ma Daudi koguo Ngai ri maundu ma Ngai ndungimamenya na ndungimenyekaga uguo niki ndungimenya aire gacira kau niki take tucoka uringi Bathsheba ri ari mutumia wa Uria makigia mwana na David mwana wagitwo Solomon the great uria ari muge muno na warathimirwo muno uria nake wacokire kugia atumia magana ngiri nitangiri tondu he amwe thuria na amwe ni atumia uguo no naho yakamutuko gaithe tutigera kirikanio tuthi page 10 tusore tu tukwa twega he ifuku twatho maturia nini muno twi ciana cietagwo My Book of Bible Stories ni yatumire mundu amenye Bible wega na guthi guthoma story wega ya Daudi uria rugano Daudi ni rugano inspirational rugano rwega muno page 10 good ruhonge rwa guthuthuria mirutire ya wira ya thirikari ya borithi ri mariga ati maabitha borithi ni moragire andu 65 hari thikũ inya hindi ya kwari na mirurungano thigari cioraga andu 65 haya andu aria makuire mirurungano ni andu 65 andu 340 makiumia na andu 174 aria ni maabitha borithi makiumia ngori kiuria Njoroge ndere riha uria riha no kwiro thirikari ni oraganire
riu ri ni borithi moragana no thina wa uria bururi ukoragwo hana na ta wa Kenya ri the buck has to stop with someone. Taru na ando ingi muno kuria mundu ria wagirire gukua murigo ucio no ni borithi moete orders kuma kurio. That is the question. Tondu borithi gwatuikire yagirire gukorwo independent ni gukorwo ikirwo ni thirikari uria gwika. Munene wa bururi handu arokanira na maundu maya ndwe borithi acio me bururi wake nitike kwira atiriri he hatua turona borithi acio moirwo ni gukire borithi ndoni mwafitho mwa borithi akirira bao-ini noni akirira akiuga ni atiganeirio ni wa oragire andu othe 65 aca acio ngemeha. Very good question. Ara moragire andu aya mundu othe woraganire tondu riu thiku kwina evidence ire yogirwo one manyitete umwe yogirwo muthigari ucio mwe ni wa oragire andu aya othe. Lakini ukorori atiriri out of the 65 fatalities the authority as part of its investigation has attended to 61 autopsy 61 nimekitwo uthuthuria akorati katiriri kire kirororia kiega muno kiuria kiega gia kurio atiriri acio angi moraganire aya angi moraganire ri we are they kana muthigari uri umwe ni wa oragire andu aya othe 65 but according to IPOA report yes according to IPOA some police vehicles had concealed number plates gari mwe cia borithi ni ciahithetwo namba and certain commanders had hidden their rank in senior and name tags na anene mwa borithi ri aria maheanaga orders ri makahitha maritwa mao na nginya namba ya borithi ndungimenya ni and uniformed officers were also seen without visible name tags or numbers on their uniforms na thigari mwe citari na uniform ri ndungiamumenyire ndari na service number ko it is very hard go pinpoint you gani ngania weko ni afidha ngania. So the police have been accused of attempting cover-ups. So, borithi ni makoretwo makirwo ni marahithirira ndeto. Yes. Njoroge wa mbere tuge atiriri wa mbere uria turamba kuiguithaniria ni ati andu ni moragirwo. Andu 65 moragirwo ni a. Aingi moragirwo ni mafitha borithi tondu kuratuika atiriri ni mekite autopsy na ukonania nyingi ni borithi. Na wacoka kuoneka kindu kikia kuo lack of professionalism kuma kwi borithi na use of disproportionate force and failure to uphold public safety and rights. Ko ni mafitha borithi tondu na kwenda makuire no munyite kwenda makuire tondu mafitha borithi mahuthiria hinya mukiruku kwa gukorwo me professional na kwaga kuhuthira hinya uria uratwarana na uria mareka tondu mururungani urarurungana na gatauro na ni higara ikiari ndanyitwo na sufa ya mai ndahurwo nyahunyo igire inuke yahurwo rithathi yake asa nyahunyo nona ainuke ithito higa nario no nyahunyo imwe tuona ni jiga inuke no horo wa kuthira muzingo murathe ri niki why mucoke muhithanie wira no igwa muthigari aroka haha ri nona hakorwo na namba yake hakorwo Kamau Kang'ethe SSP bakahitha hau hatika riu ri nigetha gutikamenye kuria gwathire riu ithuĩ turenda kihoto kihoto tu nokio turenda mundu othe woraganaga ri agire kunyitwo yes uyu ti bururi wa ndukuragwo uguo ta nguya hau kianda ri no menye munana ni yoka ndona munana wa Fahari Homes yoka na Range Rover ya njeru Raila Odinga kiama gake kia ODM nikirajiriria kwaraniria na muingi nikireka kindu itao consultations countrywide consultations reka macira ni meguthi bakiuragia muingi mukwenda atia reka turikie na mbica riri page 13 haria kianda tuone mbica ya mundu kuweta mitungi mundu umwe akuweta mitungi makiria ya 40 kore Eldoret barabara itago Oginga Odinga Street ojera nduri wa Eldoret ndirathi Eldoret tuli guthuka muthenya umwe mundu uyu ri endagia iria mitungi no rona akuwete ri ni wo kuwete we mwenyewe athi akamikira iria ritagwo Murusik ni iria rigagatie Murusik ni ta iria rigagatie rigacoka rigekirwo makara no ni iria ritagirwo kuo na mitungi na plastic rigagirwo kuo na iria ya cuma ni koguo ni ahitetie agikwathi gwikira iria mitungi-ini no ona tigo gore uria Murusik ndona atenere kira gutarekiragwo kiria guadi ni ta gwatere kirago riri toga Kanya Kenya ni Kenya gatagirio Kenya-ini rucio uyu no muthukumi ni hasura ni mundu urethera riri Kanya mwagithomithia ciana nako Tariki ndiri na maundu mangĩ Njoroge turekerie hau nigetha maundu maingĩ tarĩ ma mathako tarĩ timu ya Harambee Stars ri nituguthoka uhoro ucio tukwira andu uhoro wa mathako twathie Inoro Rushini Stadium no tha ici tukunyitanira na mundu witagwo Munana ni Benson Munana niwe CEO wa kambuni ya wendi ya migunda itagwo Fahari Homes
tutwarie cihoro wa wigithia na horo wa migunda riu ri na ni ngagicoka guku muthenya wa kiumia kuria kwa radio nondu wa ngogoyo thaa 7 cia muthenya Nord FM hindi ya ngogoyo koida riri ni ngumutiga nigetha mugitwenderia migunda na munana no Maina overseer ri the minister ni atuma message arauga atia Maina overseer ni ngumumenya arauga ati heru boro wa Daudi ruinetwo wimenyerere maitho ma mwiri ni aheanite rwano ru wega rwa Daudi rwimbo rwa Daudi ruinetwo ni Githaiga Mukurino aheanite wega uhoro ucio ru athomire horo wa riri kwimenyerera maitho ma mwiri nimo matumire Daudi akona mutumia wene no mutumia ucio takone kuhitukiria hau he muthamaki onu ni mutumia na hitukiria guo nyatha onu Lu ucio wethambaga okay namenya rimwe amuonire agithamba tukahitukaga kae bafu itari kethambagira nja itikwenda kwira atiri ndio ya tene ndio gwakiri uguo kucio gucia ni mundu wa andu acio Israeli riu maitho marume ti mairanga ndui kaingi kwira gwatiri Kamau kuona kindu ti mahitia ni kurora he mahitia mari he tofauti ri kuona na kuona ni kindu gothe kiagerera maitho-ini maku no kurora ni kindu gothe wa take deliberate effort riu njoroge ri maitho maya maito ri there is difference between seeing and looking and philosophy mumbere oito naguo ni tofauti seeing ni kindu ritho riona kindu gothe kiagerera mbere ya maitho no murora kindu kiria arenda kurora looking is deliberate riu Daudi ni arorire na ni endetwo muno ni Ngai undu ucio uraguthomithia Daudi endetwo ari Ngai igaga ati ngoro ya Daudi yari ngoro yenyendete na ni karutirwo ruru eni karutirwo ruru by the Bible ni njega eni kari ruru gakireithia ndire ni muraiko riko watumitwo ni nguthi guthoma story o wega ndire muthomi Bible no ru ni gwanji guthoma de serious kari ruru akirio atiriri gutire mwana ungi guku wina magutire akiuga heke hoi ni ng'ombe ta niki heke magitura na kuroru kihuranaga itinda na ng'ombe na ku ucio akiuga ni gathi gagetwo gagiuka kang'wang'wete uguo ge kanini gwituika niko na ni koragire Goliath na kaina tuhiga no ndirona atiri ta Ngai aharagiria Daudi na riri na njira uria gakihuranaga na nyamu icio cia kuria mburi ciao kari ona hinya kari no camba kari o kanini kamwe kanini kitire kiao nigetha tuige kogo na nyumu tikamene tu Daudi twanyu ona guku geko-ini kuna tu Daudi tuende tu Daudi tuite tiguo eni tukoria tu Daudi tuite yes asante sana ne yakirwada nizekada ne yakirwa akinya ni ha Daudi What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca.